bana mekuo thini wa opposition rĩrĩ minister wa agriculture na kwari na scandal ya fertilizer netirwo nĩ bunge ciothe ya Senate na ya National Assembly na gĩkorwo na motion ya koritwo tabled na gũkirikana ndarĩ na capacity no gũbatie gwĩkwo ona thaa ici tondũ president nĩ arona nĩ aratake ri na koguo nĩ ena conflict of interest already parliament nĩ batie kuoya wĩigĩrĩrĩki ũcio ĩte andũ acio thĩinĩ wa bunge imere mahitia manyu nĩ 1 2 3 na okorwo ndũrĩ na ũndũ ũngiuga ũhoro wĩgie mahitia macio ri we no motion to gwĩkĩra thĩinĩ wa bunge ũhagũrwo so ĩyo nĩyo process ĩbatie gũbuatwo but the easiest thing nĩ president who call the shots kana kuga atĩrĩrĩ andũ aya rĩ matirĩ na capacity kana andũ aya nĩ incompetent koguo nĩ ndamabuta wĩra no president ndangĩka ũguo of course tondũ nĩtũramenya aya nĩ aratake but fine beyond hena honge ya judiciary hena rũhonge rwa judiciary rũhonge rwa judiciary rĩ rũdependagi na evidence ĩrĩa corruptible kana wĩra ũrĩa ũrakorwo tabled mũndũ agĩthiĩ for example mũthenya wa ũmũthĩ igoti-inĩ a file petition auge atĩrĩrĩ minister ũyũ wa interior kana minister kana PS ũyũ wa interior kana rũhonge rwa DCI mũnene wa DCI kana mũnene wa kana IG ndarĩ na capacity na arute evidence nĩkĩ atarĩ na capacity rũhonge rwa judiciary no rute order andũ aya meherio thĩinĩ wa ite icio maikarĩire so honge ici ithatũ nĩ cikoragwo important mũno thĩinĩ wa kũran bũrũri na thĩinĩ wa kuoya wĩigĩrĩrĩki na ciothe cirutaga wĩra hamwe tondũ order yarutwo rĩ order ĩbatie gũbuatwo nĩ president akauga atĩrĩrĩ igoti nĩ rĩuga ũũ koguo no mũhaka abuate ũrĩa igoti rĩeka atĩa rĩuga hena kaũndũ ga bata mũno karĩa ndagĩtarĩ yauga president rĩrĩa oire wathani oire rũhiũ mbere ya gatiba yani nĩ endaga mũno kuoya rũhiũ rũu na hena mũndũ ugire rũhiũ rũu rũtikoragwo rwa gũkera nyeni rũhiũ rũu rũkoragwo rwa gwatha bũrũri na kuga atĩ we nĩwe wĩ sovereign kana nĩwe waheo power ĩyo ya gwatha bũrũri na kuoya wĩigĩrĩrĩki ũcio na koguo rĩrĩa tũkuona atĩ president ndarenda kuoya wĩigĩrĩrĩki na ndarenda kũgitĩra bũrũri thĩinĩ wa symbol ya ahirwo ya rũhiũ tũgakorwo na kĩeha mũno tondũ nĩwe head of government ramaanisha atĩrĩrĩ judiciary executive na legislature all the constitutionally merungu rwake ona okorwo nĩ honge tofauti cia gĩthirikari na koguo hau nĩ tũrona thirikari nĩ ĩhĩtĩtie mũno nekaga wĩigĩrĩrĩki nĩ tũreka kuigua president kĩambĩrĩria kĩa mweri mũhĩtũku akiuga minister hitane na goons ciothe atĩrĩrĩ Njoroge thĩinĩ wa thirikari ĩno rĩ hena ministry ya formirwo na ministry ĩno ĩtagwo ministry of goons na ndanauga ũguo ona show-inĩ ĩno ministry of goons rĩ no mĩtongoragia nĩ mũndũ ĩtagwo CS Kipchumba Murkomen ũcio nĩ wa interior yani nĩ afomire ka ministry kangĩ gake nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na ga trend na taru for example rĩ we woka backyard-inĩ yakwa rĩ uge ũrĩa ũrenda kuga rĩ ona okorwo nĩ mũgarũ wa ũrĩa njĩrĩte andũ kana ũrĩa njugaga rĩ kana mũgarũ na tutam rĩ nĩ batie gũkũhe wĩyathi warie maku ũrĩkie ũthiĩ that is the freedom that we should enjoy no nĩ gũkoretwo na ga trend atĩ we wathiĩ tarĩu wathiĩ kũndũ ta Nakuru town ugakorwo atĩ nĩ ũraria ũhoro wa opposition na one term ndũraheo kanya kau na gwakorwo na goons iria cibangĩtwo na goons ici rĩ of course ina coordination nĩ tondũ kwaria ma thirikari ĩno nĩ remetwo kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra no wĩra wa goons nĩ ũrarĩha mũno ona hena mũndũ waugire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno ũngĩenda gũtonga na ihenya korwo goon nĩ tondũ na kũrĩa Karau nĩ tuonire nĩ marĩhagwo mbeca nyingĩ mũno nĩguo maburuge ona angĩ makarehwo na escort ya gĩthirikari na escort ta ngari cia ambunge no ciatũmĩkaga kũrehe goons icio so nĩ ka trend gakoretwo kuo na nĩ ka ministry gafometwo no tukona atĩrĩrĩ thirikari ĩno nĩ yagĩte kuoya wĩigĩrĩrĩki wa kuensure nĩ magitĩra aikari a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Njoroge he kĩndũ kĩmwe ngwenda kuongerera wakithia iganjugi atĩrĩrĩ powers iria president aheirwo athurwo harĩa ballot-inĩ na ehĩtithio rĩ he has no shared responsibility with the ministers. Correct. Daina shared responsibility, the buck stops at him. He is squarely responsible uria bũrũri wa Kenya ũkwagira kana ũrĩa gũthũka na nĩkĩo atangĩbuta Murkomen tondũ Murkomen no guoko gwake kumwe kwa ministers ake angĩbutwo atĩa angĩkorwo arabuata script ya president to the letter
according maybe kuri na president niwe minister ora ruta wira wega muno kurigana na president arenda mundu ucio ndangibutwo ona tiga kuga atiri murata tondu murata no wake kuhitiria na ngikuhitiria mundu ni murano wahitia ona tuthi toigwa president egwite ni wahitia kana hau garuriro guo rekire wira kana cenjia imwike wira uyu guns ciratukanite na borithi muthenya ungi borithi ni cirakuaga guns na ngari ciao thigari imwe cia ajumbe nicio ciraheagwo nguo to cina mĩcinga cikahumbwo ta guns igathi kwambĩrĩria mbara ta kũrĩa Wĩtima nicio ciahũrire andũ ũguo Murkomen ndangĩbutwo nĩ president tondũ niwe minister ũrĩa most effective according to script ĩrĩa president aheanĩte yo ũrĩa tũkũndirwo na ithuĩ as opposition na nĩkĩo tũraiga bunge ĩtangĩũkĩra ĩre Murkomen riu uguo reka tiguo katiba yugite no tugakirora tugakiuga ati bunge ĩno ri ni turakionire nginya aria broad based twatigarĩtwo na upinzani ri ithi matiragĩtonyire thirikari-inĩ githia yangi tikunda ngutume aria yangi mamwe na upinzani gutiri ungirugama uguo akararie kana ere president kana etane mũcemanio wa bunge auge ati as a sub committee kana ithuĩ ta bunge agĩtarukia Mount Kenya ni turona ũrĩa maũndũ marekwo matirekwo na njĩra njega na we minister kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩte na mbere kuria Naikuru uria kurathire Homa Bay ni turona we ndungihota gutongoria ministry ino kurahuranirwo muno Homa Bay mathurani hende ya opposition maundu maya mothe marekirwo moru na mararwa wenyewe kwa wenyewe ni undu wa ministry cigana mahetwo thirikari-inĩ mahetwo ministry cigana wakiri mahetwo kwa energy mahetwo finance na makaheo finance o kautu gagatuma mende kuragana na ndina ministry wa energy no akorwo atari kaundu ekite ku Homa Bay tukirora riri no tekwamba guthuthuka kuri bunge munene wa borithi ni independent munene wa borithi ndano iga hati independent na njuge ati ona nĩ igua Rigathi wa Gachagua akiuga munene wa borithi wa Kenya not independent na kiwatho ni independent kiwatho hau niho hambĩrĩirio na ndakwĩrire ũrĩa gwacoretwo hambĩrĩirio rĩrĩa president ũyũ wokire na thirikari yake rĩ ambire akĩdeclare akiuga the police service is independent na akĩmahe budget yao nĩgetha merũgamĩrĩre na marutage wĩra independently no thutha wa ũhoro ũcio nĩ tuonete we ndarahota kubea responsibility ndarahota ku make independent decisions rĩrĩa nginya munini wake tarĩrĩa arĩ na kashfa tũrirwo nĩ eheria ndarĩ kwĩyeheria eheretie athiĩte likizo na maũndũ mahorera gwatuĩka political nĩ macoka thĩ agĩcoka gĩtĩ-inĩ nĩ njugi atĩ William Ruto na ndikũ na ndũndũ nĩwe president wa bũrũri nĩ tũiguĩte na tũkaigua ũrĩa athanaga akũigaga harĩa wĩ mũnene agacoka akũigĩra rungu rwaku mũndũ ũngĩ wa gũgũchekagi we agagutua irrelevant as a flower girl adirage na mũndũ ũrenda kũdiri nake ũgakoragwo deputy police commissioner IG ena more powers gũkĩra the boss yake he maũndũ areka maritũ na magĩrĩire gwĩkwo nĩ mũndũ ũrĩa no ũrĩa ndoĩ noguo nĩguo thirikari nĩ ra operate nigetha we wi harĩa igũrũ obey responsibility no mũndũ ũrĩa wĩna hinya nĩ ũrĩa wĩ rungu rwaku na njuga nĩ ũgwati mũnene mũno na ndaugĩte haha angĩkorwo IG nĩ arona mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari ĩno nĩ kamũtiga hatĩka-inĩ tondũ maũndũ marekwo thutha wake atekũmenya akaigua nĩ mekirwo instructions cikaheanwo ũrĩa thigari cigũthiĩ gwĩka maũndũ mũgarũ na watho mahũre mĩcemanio manyite andũ kĩhorera mahinyĩrĩria mwena matiga makinyume na watho angĩkorwo nĩ arona maũndũ macio matiagĩrĩire rĩ nawe nĩ arenda kũruta wĩra na njĩra njega rĩ mũndũ nĩ kwĩyeheria yeheragia gĩtĩ-inĩ nigetha ũkareka mũndũ ũcio ũreka maũndũ kinyume na we watho ũrĩa ũhetwo na nĩ andĩkĩrĩire we independent rĩ eke maũndũ we ũtarĩ ho tondũ finally at the end of it when walk up your responsibility when walk up mũtharabainĩ ũgũikara ũkirĩte no ndagĩka ya mũico andũ a makehera makauga IG arĩkuo na no wagire kũruta wĩra ũrĩkũ ministers nĩ tũraiguire makiuga arĩa mabutĩtwo wĩra kũrĩa ona cabinet ciĩkagwo cabinet ĩrĩa main ĩkagwo na PS cabinet ya ministers andũ acio nginya ona nĩ kũhoya mahoyaga manyenyekeagĩra PS yao makĩrwo no korwo nĩ PDM okorwo nĩ gwĩka atĩa they depend more on their juniors njuge atĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩũru
undermine constitution in that capacity ati mundu uria directly delegated by the constitution gukorwo ari chief accounting officer kana mundu rabia the branch responsibility in a ministry atukite ni undermine by his juniors. IG kaja ndikwenda gucokera meri othodi mwe muno no ni twaiguiria Rigathi akiuga hari maundu akoragwo ari compromise namo to documentation yake agithii gukiapprove as an IG they very clear he maundu make mahitukithio kinyume na watho na ndangihota kwaria to maundu mau mahota kuburwo no njuge atiriri angikorwo maundu maria piu mara affect a Kenya na marathi uru mugaru na watho uria borithi hetwo ni katiba kuruta wira matirarumirirwo na we ni arageria na akaremwo hena mundu ngi wina hinya kumukira undu uria mwega tondu ni mundu savite miaka mingi ni kweherera nigetha ucio uhetwo mamuraka maguri arute wira ucio so no njuge ati the police IG and the police itself is not independent. Na ndiko gwatuka gwi kitengo kingi githondeketwo na giathondeketwo riria Rigathi anjirie gutuika popular gia ku make sure Rigathi wa Gachagua ndaneka mucemanio successful gitarukia Mount Kenya no ni kwaremire horo ni muthiru horo wa Guns kuhurwo mucemanio ni ya Mount Kenya ni guthi na aria marabanga na ruto kuri andu tukuria marabanga meciritie kuri andu mangika mathararukanie kana mathararie micemanio ya Rigathi wa Gachagua kuria guothe areka mamenye marageria kuhingiriria thagana iria yakuaga njogu na maguru meri na gutie hoteka ndimere ati let us love our country borithi matiri a special unit ati me out of the pay slip tukihinyiririka ni marahinyiririka tukigura maguta goro tukigura irio goro mishara ikirengwo capitation yekiaga shake ya kuruta wira marioha mamenyerere matikahane mutumia uria wahumbirire hiti aria mamitengeretie mahituka igitigo kimure kimono ndikurite kanyamui na gwamba kwambiriria na ekendiga we wakiri gicokereria hari we urenda kuga powers iria IG ahetwo ndangihota kuga hau ni murathio ni njui ni ndinetio maguru no hau ni urathio na gutigwikwo uguo IG agiaria ri micemanio iria ikoretwo igikukagia ngahiha thigari mukona kana ikoneka tari kwirorera irerorera ri ni iguka na igukorwo igiukira urenda kuga kwi mundu ungihota gutinia IG hinya wake kiwatho IG abatie gukorwo independent na oria president I wish ni afuatire oria augite akihitithio thini wa kiharo-ini kia Kasarani 2022 augire atiriri budget ni ekunengera IG yani in short ri augaga atiriri IG ri ni independent no besha ciake ri no ni ndiramuhe so ndrenda ndimuhe security ya fund ciake niguo onenda go check executive yakwa ri ndagakorwo na wasiwasi ati ni ngumurenga besha tondu is secured so gigatiba ri ni abatie gukorwo na independence na kwaria riria arona maundu matirathii wega na oho ri gatiba ni yugite wega muno ungithoma article 157 there about ni yugite atiriri ati IG ndavatie kuoya instruction kuma kuri mundu o wothe in fact ri avatie ku make decision yake independently na nokio aikaraga thini wa National Security Council very independent ukithoma National Security Council Act ri no wone andu aria maikaraga thini wa Security Council including IG ni tondu we niwe ahana tariwe in charge wa the internal security onokorwo twina Minister of Internal no onake nokorwo na wigiriri ucio ndavatie ku instructions ocio the kiria batie gwikari no consultation in fact no consult no tikwe instruction hena difference ya gukuria woni waku na kuoya woni waku ta binding so ndavatie kuoya woni wa mundu kana woni wa president kana woni wa interior CS avatie gukorwo na consultation so as at now IG nevatie gukorwo independent na nevatie gukorwo na power icio cia kuga borithi ciakwa citikuhuthika kuhura media kana kuhura andu aria mareka micemanio yao independently na no kio riri ni wonaga ona mungikorwo na notice ya micemanio ri mutwaraga kuri borithi borithi ikamuhe approval mugathi na mbere micemanio yanyu oria mukwenda na makamuhe security matimwiraga atiriri ati reke twambe tuthie kuri interior CS kana tuthie kuri president niguo approve aca ugo ni gubatie gukorwo yani mweka mucemanio yanyu ri mutibatie gutumanirwo ati andu magoka kana borithi cigoka riu cigathararia mucemanio uria ore ciuma cigitire so
as at now IG ndari independent niguo tukoretwo tukiona from his action no to ria ndagitari uga ni atiriri IG ni abati gukorwo na kindu gitagwo resignation niguo tuonaga mabũrũri maya mathiete na mbere ki democracy tukona atiriri tari for example no dirikana UK ni hari na prime minister wa resignire simply because ni aremirwo ni bũrũri na ni hari na debate nene muno ya the BRICS countries ore ukoretwo na debate nene muno ya security wa bũrũri ri we waigua ndure na no hoti ucio wa guthi na mbere na kuitira bũrũri waku ri kana ndure no hoti ucio wa ku instructions kuma kuri mundu ngiri egiteo ni ku resign na ugiatire ni ndaremwo ni wira ni kava resign honorably gukira kutinda ngihurwo na njiragwo ni ndira compromise security ya bũrũri witũ wa Kenya so haria IG aikarite tha ici IG Kanja never ti ecirie muno na akorwo na thought process ya ku resign ni tondu tha ici thirikari ira ratungata ni thirikari etuhinyiririe muno na ni thirikari itaratutwara wega ona hanini yes nira twambe twikirio hanini tugucokereria ndagitari na tugicokereria ri ikundi igiri cia kimabũrũri gikundi gia International Commission of Jurists na gikundi kingi gia Kofi Annan Foundation ni irutite ndumiriri mahinda matiganite ikiruta mukana wa ati turi ugwati-ini wa gugekora ngahia-ini cia kinduriri kana civil war thutha wa githurano kinene giukite gikundi gia Kofi Annan Foundation kiheanite percentage ya 84% ugwati uria turi naguo ni kuga ni ta guaranteed turore itemi ria mabũrũri maria mangiri international community itemi riao gutigirira Kenya ni handu uria yagirire ri ni ririku na ningi tuguthie gwika na mbere campaign atia kungituika we ni wahinga tutiguka gwaku na ikuru ri na no we na kihoto gia gucoka gukauma na ikuru ukiogethe kura cia kunyiri ndeto ni ogwenda tuko tukirora tugicokereria mwiroreri ara twambe tuikirie tuthiete na mbere na ndereti itu tunyitanĩire na ndagĩtarĩ Julius Kariuki kuma kuria Nakuru Town East o ũndũ ũmwe na wakiri wa Shanga Kĩrago kuma kuria Kikuyu county-inĩ ya Kiambu. Reke tũrũgeitha nĩ tũracokereria. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. We've got entertainment for everyone. The stakes are high in the extreme motorsport drama, Spinners. The past is back and a bump is showing, and somebody's not making it out. He spent his life chasing women, now he has to survive being one. She spent her life trying to blend in. She's finally learning to take up space. A son's search for answers reveals a burden of family betrayal and secrets. Everybody's saying I object before Zara even says I do. There's something for everyone when you get and stay connected to Maisha Magic Plus and Maisha Magicist. Rema Feast 2026. Heaven is summoning the nations to Uhuru Park, Nairobi. 5 unforgettable days of revival, prayer and transformation. Deep worship. Prepare to encounter God. The light of the gospel for a greater Kenya. Ministering this year. Rema Feast 2026. Starting Monday, August 31st to Friday, 4th September, daily at Uhuru Park, Nairobi. Come, let us rebuild. My life will never, ever be the same again. In Jesus' name, amen. Woza, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapps aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma dhai komisia hwaine ginya dhinachara. Ni mweche. It is Reremboka O'clock.
ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya ndirute guomboko naruo rwimbo kanegererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr Moto kama pass na kwa muthenya wa mwambĩrĩrio tugakurehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Joanna. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Bang bang. Contradiction global, madness taking over. naguo muthenya wa Thursday ni uti wa Throwback Thursday #Cihau gavere. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. naguo muthenya wa Friday tugakua kindu giothe. #Cocktail Friday. Weka ngoma. Ndacokereria nĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ĩgahĩtũkia ndagĩka ithatũ gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ ũkanjĩta Njoroge wa Kĩmani. Tũingĩre ikereka rĩa mũthia rĩa ndereti itũ tũnyitanĩire na wakiri wa Canga Kĩrago kuma kũrĩa Kikuyu na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Julius Kariuki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Na tũtanaikĩria nĩ ndakorwo ndagwĩtwo ũhoro wa itemi rĩa mabũrũri marĩa mangĩ. Nĩ ũkũririkana gĩthurano gĩa 2007 rĩrĩa kĩarehire ngahĩha twambĩrĩirio nĩ mabũrũri ma Afrika tũgĩkora nĩ twakinya ũrũmwe wa mabũrũri na nĩguo Kofi Annan akinyire gũkũ na tũkĩgĩa na wĩiguano. Thutha ũcio maũndũ marĩa macokire kuma nginya Kriegler report nĩ mũcirithania kuma South Africa wokire gũtũteithĩrĩria gwaka mũthingi wa bũrũri na ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire gatiba njerũ na institution ciĩhandĩte. Itemi rĩa ũrũmwe wa mabũrũri na maũndũ ũmwe na mabũrũri ma Rũraya gũthingatithia democracy bũrũri-inĩ wa Kenya rĩhana atĩa. Tũtirĩ tũraigua ndũmĩrĩri iria twaigua mĩaka ya hau kabere atĩ mabarothi nĩ mokĩrire nĩ maugire, mabarothi nĩ mokĩrire nĩ maugire. Rita rĩrĩ nĩ Mũkenya ekonote kana nĩ atĩa? Njuge atĩ nĩ gĩconoko kĩnene mũno tota bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa Africa in terms of democracy, especially thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Eastern Central Africa, nĩ ithuĩ tũkoretwo tũrĩ mbere gũkorwo twĩ democratically. Andũ mara respect katiba na andũ mara respect human rights. Nĩ tũkoretwo tũkĩrũĩra, Mũkenya nĩ akoretwo akĩrũĩra mũno maũndũ macio na nĩ makoretwo twa advancete mũno. Nĩ tũkoretwo tũgĩte na gains nyingĩ mũno democratically cia kũgĩa na international respect thĩinĩ wa Africa na nja wa Africa. No kona kĩndũ ta UN makoretwo maũndũ mao marĩ gũkũ, ũhoro wa British, ũhoro wa thigari cia British koretwo igĩũka gũkũ. Maũndũ maingĩ international andũ maconsidaga gũkorwo marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũngĩthiĩ na nja nginya kũndũ ta Europe, andũ aingĩ meciragia Nairobi kana Kenya nĩyo capital ya Africa ona athũngũ nĩ ũndũ wa respect ya democracy na our international national policy, our foreign policy. Njuge atĩ gains iria tũgĩinĩte kuma for the last maybe 25 years nĩ kwa erode twa erode. 2007 nĩ kwagĩire na ngahĩha na ciambĩrĩirie kaũndũ gathogirwo. Niĩ ndarĩ coordinator in Central Rift Valley wa election ya Mwai Kibaki na nĩ gwekirwo maũndũ twathiaga tũkĩandĩkaga tũkauga nĩ gwekuona na gĩthurano gĩtanokwo nĩ twarecira red flag na tũkiuga there is a chance ya gũkagĩa na violence kana anarchy na andũ magwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma ithurano na kũgĩa na standoff. Njuge atĩ arĩa marĩ kuo amwe ao arĩa marĩ na Mwai wa Kibaki nĩ monaga ta we in power ũtangĩhota gũtindĩkwo ũrĩa batindĩkirwo na nĩ magire probably go take the right steps. Ihinda rĩrĩ
Ungigwa international community makiheana that report ni mararora na makahanania Kenya na hindi yo na makahanania Kenya na mabũrũri mangĩ managera njĩra ĩrĩa tũragera ugakorwo ati thirikari ndĩ na tolerance. President ni atiga gutuika a symbol of national unity ni take a political stand ni herera majukumu make maria hetwo ni katiba tondu ono kihoyaga kura kindu kia mbere no agirirwo kwira a Kenya ndirego horo wa thayu na muikare munyitanite muri ta bururi watho ugite o no na tondu niwe mundu ria wehitithitio go protect katiba o make sure ka ni muru wanyu kwa weka mahitia ni a face the full force of the law. Angikorwo ni minister waku wathi mugaro na watho no ya face the full force of the law. Angikorwo ni muthigari ni twagirirwo kuona tondu aria makoretwo manimitwo list-ini ya andu aria makoretwo makihotomia uigiririku na thayo wa bururi na gukerwo ni muthigari na investigation ni yekwo na report ni yauma number 1 ndocio matuka interdicted number 2 makarokio igoti-ini nigetha mundu ngi wina meciria ta macio ri ndagekio ndu cio rucio. Minister to wikwo internal security maundu maria makoretwo magikika maitho-ini make na moko-ini make andu magate muoyo property ciao igatuika destroyed mioyo yao igathie hateka-ini inya andu anene bururi-ini. Mundu wa mbere kumweheria ni president nigetha a protect image yake as a symbol of national unity na ashoke a protect image ya bururi kuri mabũrũri maria mangi. Ni uraigua mutongoria wa upinzani akira andu aria maracera Kenya as tourist mutire safe thĩinĩ wa bũrũri uyu tondu mu Kenya ndari safe ati no nyume haha nja ngore Subaru cijetereire no nyitwo umenye na gutire mundu kumenya kuria watwarwo gutire bururi uhana oguo thĩinĩ wa democracy iria developed ati no unyitwo in an procedural way mugaru na watho procedure ya kunyita mundu ni gwakumira ni de muthigari wa kitengo fulani na police force yakwa nino na ndirenda gukunyita ni undu wa mahitia maya wikite no tuthie thĩinĩ wa police station ukamwira yeye kanasha umuthi andu aria maroka kunyita andu taria manyithire kagucia muthigari uthiete training muthigari wihitithitio muthigari uwi procedure ya kunyita mundu agoka eyohete ginya maitho ni undu uria reka ni mugaru nawa njugi ati twerekeire hateka-ini nene muno. Kofi Annan ni atuteithirie muno 2007 na ni kwagite na stand off ya njuru muno between nigetha to form the grand coalition na yathondekirwo kugite na mundu utangathitwo nake hitithio na aria makarega na makarehe ngai ya bururi ugaka na mwaki. Njugi atiriri ni twangeinire gains nyingi muno hindi ona tugithukia image itu kuonania no tuhote commend our fences even after such a serious division na tugiuka tugithondeka katiba njeru ihotete ku address maundu macio mothe na tukigia riu na wathani wa Uhuru Kenyatta na bururi rathi wega muno ona tukiona githurano gikireganwo nakio gigitoro igoti-ini na gigiteanirio na president agitikira na tugicokera githurano. Katiba iyo itutwarithitio guo kuma 2010 niwe no ikitio rungu rwa metha na rungu rwa bathi maundu marekwo na meciria ma mundu umwe kiumbe. Ni ndiraiguire minister urari kuo bwana Professor Ndung'u ari bururi-ini wa nanja akiuga ati na ndaraconoka augire president ndari institution atara overrun. Overrunning means kweheria katiba na gwika maundu na njira ciake we mwene kiumbe uria arenda. Gutire bururi ungiathwo bururi wina katiba na raia ta Kenya ungiathwo bururi ucairite international commitments na maundu maria metekaneirio ni mabũrũri maria mangi ungi suspend constitution. In fact thirikari no ni suspended the constitution. It operate from a script that they have already set. Njugi ati twathie uguo turathie twakinyukia kinya ringi uguo turaitwerekeire githurano bururi uyu ni gukorwo wi hateka-ini tondu o mundu o governor agika maundu maria marekirwo Homa Bay we don't have a country. Security is not a devolved function. The bucks on security matters, the buck stops at the president. Na nitwagirirwo tuigue immediately action on police, police commander, county commander, ariothe marari kuria Homa Bay na aria mekuo. Nitwagirirwo tuone ikinya-ini rioirwo Karuma na Gladys Wanga. Wanga agirwo kurerwo social media ati
ndagathie Western ri ndagathie other parts of Nyanza kuria andu mararegana na what do you call the broad based function ya Nyanza ri. Do we have a country? Tondu Sifuna ni yakihurwo kuu ri kugituka kuria Sifuna arendwo na Ruto na brigade yake matigathie ri turenda kuhanda federal cigana thiini wa bururi uyu. Kenya is one unitary state. Okay. Ona ngikoro twina 47 counties. They are not important as the unity of this country. Okay. Na tugituika counties ici uria cigaitwo handu ha gutuika more creative and more beneficial kuri Wanjiku cikurehe division bururi wa Kenya ugie na to mabururi tungiri. We would rather dissolve the devolved units and have one unitary state nigetha bururi witu urugame. Uria turatuika more divided noguo nginya aria neighboring aitu mangienda bururi witu ugayukana nigetha magie na gicunje kimwe kia bururi uyu mangigia na opportunity. Nie ndenda kuria president tondu niwe wigite-ini thaa ici na niwe wihitithitio amenye bururi uyu ungigathie into the dogs ni wogatuika accountable. Bururi uyu tondu ndegutura nake ndegutura ari president ri bururi uyu ungikinya handu wage gwathika tutuike ni twaigwo gicicio-ini na metha-ini ya gucirirwo ni mabururi maria mangiri eguthie down in history as the worst regime na metikire kufuata katiba. Twire Murkomen amenye gwe katiba yathanaga bururi uyu. Twire president aririkane haria ehititheirio augire atia na atia. Amenye Kenya ina andu aringi muno athomu na mwandu more informed. Andu marandika o muthenya undu uria wekunoro tanekwo na uria wekwo mugaru na watho. Njuge ati we are going to lose a lot of benefit as a country. Riria kuratangathwo ati we are at risk of 84% ya guthie into violence. Investors ni kweheria mekweheria investment ciao guku. Aria mabangite ku invest onacio maratwakira bara na maruni matikahota kuriha maruni twarehe bara. There will be a lot of losses both economically, socially, thiini wa bururi uyu. Kenya no gume gutuika less trusted mugithie naja no gukugia na more challenges kuri andu aria marasik even international visas mabururi maria ma respected democracy tondu angikorwo bururi wanyu mutirahota ku respect democracy ri ni murauthukia bururi urakurite ri noguo akenya mekugia na mathina maingi muno na hinya munene ona makiumagara na makuja na tungihota kwehereria investment iria bururi uyu bwana Njoroge Rekengwire na aigithia aria mokite kuma naja gutuike matiroka atari matuike matiroka tondu bururi witu ni uroneka wina ugwati haria mbere wa kugia na ngai hana bara gutire mundu ungithi bururi aramenya rucio rutioikaine rugakorwo ruhana sawa sawa. Giuka hari weri miaka hau kabere turonaga mabaruthi makiaria undu munini ukihanika basi fulani ni aria undu munini ukihanika urumwe wa mabururi ma Ruraya ni waria no kwa hinda riri tutikoretwo tukiona undu ucio na njoke thutha hanini ni ukurikana turi na quarantine turakeire bururi wa America kuria kaunti-ini ya Laikipia kahinda gathiangu mweri umwe iri mithiru ni twirega gukona kigomano kia bururi wa Faranja guku bururi-ini kia mbere kuhanika nja wa mabururi ma Afrika maria maragia ruthiomi rwa Kifaranja. Hihi roi ingikone ndira kunyitirira handu he handu nawe ungihinga maitho niguo karia ngunyitirire nawe unyitirire. Hihi unyitaniri uria tukoretwo naguo wina nganja hina mabururi maya niguo natuma maremwo ni gukira kumira king'ang'a-ini ta mabururi atene gukorwo magitumurika hau ni murathie uru. Ni undu wa bata muno wa gweta mbere nene ni tukoretwo tukiona president Ruto agithie muno mabururi ma nanja na no uririkane hena riboti irigite kurekererio ni control of budget akauga o thabari milioni 200 o thabari milioni 200 gukombora ndege no hau tiho turi mabururi maya arathie kuri mori arathie gwika atia. That is the big question. Auga ni kwendia bururi niwe barothi munene wa Kenya. Niwe barothi munene wa Kenya. No ni thuguri ni biashara ri. Ni tondu riri gitumi ndauga uguo ni riri. Athie bururi-ini wa America ri mbere nene hena riboti irigite kurekererio igie data itu ya SHA kwenderio bururi wa America. First thing. Number 2 athie bururi wa America ri ona riri igite kuheo state visit thiini wa thirikari ya Biden ri ni tuonire hena thuguri ya hanika. Yani in short for him ni biashara. Riria twirigite kuona quarantine ona quarantine iyo iho thaa ici and in fact hena andu mararehwo kuma bururi wa Congo kuma bururi wa Congo
a muhirega wa America makarehwo thiini wa base ya Nanyuki na hena report irigite kurekererio ati president atwendirie bilioni 1.7 na mathabu manini muno magikika 1.7 ungigayania na andu milioni 50 thiini wa bururi witu o mundu endirio ciringi 34 hau niho tukinyite ta bururi so o kindu kiahanikari na mabururi maya ona president agithii ginya kiugani-ini kia G7 ni kumaanisha hena interest enayo thiini wa kiugano kiu na mabururi macio mena interest thiini wa bururi witu so matingihota kwaria ni tondu kwaria ma hena mundu ugire na ni njokete kumenya uguo ni hinya muno muthungu gukorwo na friendship na mabururi ma Africa kiria korwo nakio ni interest ti friendship na koguo ungiona makiaga kwaria ri ni kumaanisha hena interest menayo maria ri quarantine tayo Nanyuki ri no kweherio maria ri ta report citu by the way ni kwendio cirendio slowly but surely ni tondu maruri maria tuoire ri ni magite kurihwo so port citu slowly but surely no uthi cirathi na mbere na kwika atia na kwendio turathi twerekeire red line ine ya ku default ona maruri maria moyetwo thiini wa thirikari ino ni tondu ni turarimo kumariha magoti maria maroyo ri andu no kuiga maraiga mbeca icio muhuko-ini wao handu wa kuriha maloni so haria turi tha ici president naigeretie muno kuha mabururi maya matikarie nao makorwo na interest in wa bururi witu tariu for example hena project ya maguta kuria Turkana na nturigite gukorwo na scandal muno ya maguta kuongererwo bei ngari gwatiriri maguta ni menjirwo na process iyo ni koretwo githii na mbere maguta ma mbere tukiendia bilioni 1 thiini wa thirikari ya Uhuru no kuma hau tutikoretwo na report ya maguta maitu kuria marathie so interest area iho kambuni cia Faranja na kambuni cia America cia thiini wa bururi witu ni cira extract minerals citu kwaria ma so they cannot speak so haria turi tha ici ri no tugire atiriri ithuĩ twĩ ta bururi tutire na muteteri witu ni tondu on a international community ni ikoretwo compromised at some point bekena muno Kofi Annan Foundation ikiuga atiriri ka trajectory karia tuoyete ri ni turathie thiini wa civil war after election na ngwenda gukuonia atiriri Njoroge nika trend gakoretwo ho gakonanĩtie atiriri tweka ithurano ri no tugakorwo na mbara mbere nene Senator Cherargei wa kuria Nandi nikirie Dia Kamuti na kuga ati tuongerere term ya president yuke miaka 7 uguo ni kuiga gatiba rungu rwa metha haya kuma hau magicoka maki amend act ya power transition ne power transition act kuga ati ruhio na gatiba na indo iria ciothe ciathanaga bururi uyu witu no cikorwo na president uria warutwo giti-ini ona okorwo president ungi ni acagurwo so president uria warutwo giti-ini ni ukuga atiriri nie nigukunengera na ndigukunengera so act iyo kwa mendo ri ikiambe kihurwo so you see nega trajectory gakoretwo keho kuonania ati andu aya matire ready ku accept outcome ya githurano na no kio mara seek international support na no kio marathi mabururi-ini maya makamera atiriri nie the most the best puppet ira mungihuthira thiini wa bururi uyu mutigetikire mundu ungi oke tondu mutigwika maundu maria murenda gwika atia murenda gwika the last thing nguga ni ati 207 ni kwari na the Kriegler report na Kriegler report niyo yaciarire the constitution 2010 ni tondu ni twacokaniririe ta bururi tugiuka tugicira tukiaria tukiuga maundu maria tukwenda mekike ona tukiuga ati president ndangihitithio utuku no mwaka ehitithio muthenya tukiheana ona timeline ya 7 days mundu gikorwo na any petition agenda gutwara igoti-ini ege go challenge githurano gia president no atware within those 7 days na heo haki yake autoria tonire mwaka wa 2017 no korwo hena evidence ya rigging ya election ri ni twarwo igoti-ini na maundu ta macio na tugicira maundu maingi muno tugikorwo kinya na devolved units tukiuga o niguo bururi ubatie kugavanwo no ni tukoretwo tukionaga trajectory ga gutucokia thutha hena kindu gitagwo na githungu banana republic na banana republic emanishaga atiriri bururi nduri na constitution
nduri na any order, nduri na kindu tungiuga ati nikio murafuata ta bururi. Unfortunately nitukoretwo na very good example ya bururi wa Haiti. Bururi wa Haiti niguo hana tha ici. Barbecue haria ari tha ici ri ni aramenya gutire kindu mungika ona muke na international troops ona borithi cia Kenya cithie ku onio me ku na ni mafomire ka guns ati gutire mundu ungiuka wingirire activities ciao ni tondu already ni ungovernable. Hau ni ho tuthiete ta bururi wa Kenya. Ngirekereria njugi atiriri bururi uyu ni ubatie gukorwo ithue enyewe ta citizens a bururi witu wa Kenya kana aikari a bururi witu wa Kenya ni tubatie gukorwo na wigiriki wa ku ensure no twathi na mbere na kwaria maundu mekika tukaria budget cia hitukiria citarabatarania kana iria cirahinyiria mwananchi tukaria na tugacithoma ni tondu mahitia mangi twikaga ta Kenya na ha ni go point out tutiendaga guthoma nyamu iria cirahitukia thiini wa bunge ithue ni de wa one term de wa kiama kia DCP no beyond that no muhaka gathoma kiria ki hau thiini niguo ngakorwo na information tondu muthungu ni ugire information is power and knowledge is power wamenya kiria ki thiini ni ukuhota kuheana maoni maku na ni ukuhota kuga ni kana ni sha koguo hau no muhaka tuwe wigiriki ta ikaria bururi witu wa Kenya niguo tu ensure ona ithue tugithie thiini wa githurano ni turamenya atiriri election act yugago utibati gukorwo na bribing utibati gukorwo na maundu tamaya marahanika na ko githurano gitiathie wega kana gitira conduct wega. IBC chairman role ciake cihana ũũ na ni independent na bati gutangatha mundu uria wathurwo ni ya Kenya. So let us read, let us also ensure ni tuwe responsibility ta ikari ya Kenya, but I'm happy ati ni turaria no ntubati ona gukorwo more projective na tukaria na maundu maria marahanika nja wa bururi na maborothi maria maroka thiini wa bururi witu wa Kenya. Okay. Tutigaletie ndagika 10 ra tucigane mundu ithano na maundu maya mothe marahanika ri tukiaria marongoreirio gutinia mung'ethaniro maguru na president we mwenyewe ni eriga kuga nitawasabaratisha nego matigithukania ungegeria gutaura kiugo nitawasabaratisha nego matigithukania kana nego maharagania tukirora horo wa mung'ethaniro guthie na mbere ni tuonete mwaka umuri ukoretwo wa githurano wa campaign na ni hindi irathie riu cihiuhite makiria hihi ni maundu mariku mung'ethaniro reka gutigirira ati one urumwe waguo no wanyitana makiria ile nturonire mweshimwa Ndindi Nyoro ni araingirire mung'ethaniro na kiama gia People's Party na ni matina haragana megwitiria atia tondu riu menya no guthie hi gugikinye we ni wahatiririo ndungikira hana we ndungikira hana we ndungikira hana ni uguo githe mugutia gisabaratika. Nyambe njugi ati kinyambe comment ha muthuri wakiria gweta at the international community is compromised. Ni manegeretwo stake nene muno ya bururi wa Kenya na magetekirio meke maundu maingi muno mugaru na maundu maria magirire gwiko internationally. Urumwe ni ucio wa kuhitukia quarantine ya Nanyuki. Undu uria ungi ni warikana twirigite kuhitukia bill ya LGBTQ na mundu ucio akena president makeheo mbeca nyingi muno as a country. Ni twirigite gwitikiria muungano wa the French moke mekire go Kenya wale go kuria West Africa. Uguo the international community ni compromised. Ni mekiritwo interest ciao thiini wa kanua kao and they cannot speak against this country. It is very dangerous when the international community is compromised. Ati jirani yaku ndangehota kwira andu aria angi gwaku mucira kurathie na mbere tondu ni muhotete ku exchange mehia we no mwanirire nake no akwanirire riu ni kanyoni gakwa wehitha hi na wona undu ri wa hau no international community igitwo tuge ati international community ndigututeithia a Kenya nio megwiteithia kurunga bururi wao na gucokia raini nigetha maundu mange magacoka rai njoke hau waoria undu wigie guzambaradisha upinzani unene wa bururi ni augire ni guzambaradisha upinzani na njira imwe ya guzambaradisha upinzani ni ku infiltrate thiini wa opposition. Andu ni makoretwo magikuira amwe aria me thiini wa upinzani ati interest ciao itire kuruta William Ruto na thirikari yake. Interest ciao ciri guka matonye thiini wa upinzani marehe a different opinion, marehe different policies, marehe garari nigetha andu mehere metha-ini. Na njuge ati
Ndindi Nyoro no akora rutĩire andũ a Murang'a wĩra mũno no nĩ tũkoretwo tũkĩmuona na gĩcicio kĩngĩ na ndurumeni ĩngĩ nditaritũ kidogo na njoke ndirenda gũ profile andũ amwe a bũrũri wa Kenya no tũcoke 1992 nĩ tũngĩarutire Moi 1992 rĩrĩa twarĩ na Ford no rĩrĩa muungano wagĩire na kĩama kĩngĩ kĩa Ford Asili twaremirwo nĩ gũthiĩ na mbere na tũkĩremwo nĩ kũruta Moi tugiuka hindi no Uhuru arokaga gucagurwo ari president o muruti wa wira mwega muno waumite o gicigo kiu wetagwo Peter Kenneth ni aregire muungano na githondeka kiama giake na agiciria na maarufu muno ni guthondeka Gatanga akirega kuungana na andu ari angi na ni twateire ujamba yari njega muno ingiahotire gutwarithia bururi na mbere turore muthuri uyu kana mwanake uyu witu wetagwo Ndindi Nyoro mundu hete gitio muno ni guteithia andu a Murang'a no gacoka ngagia na witigiri tondu mundu uria mugi na mundu uria uhigireire ni maundu aragia riria me metha-ini no tirira mehera metha-ini Ndindi Nyoro nyambe njuge nigetha Rigathi wa Gachagua ahagurwo ri niwe wambire guthiururuka na ndege niwe wahuhire coro tondu ni ahenetio akerwo no gutuika deputy president maundu mahiwa amenya tiwe kwina mubango ngi agikuja Muting'oe na agitua riu ona ti urekire atia no mundu uria wambitire the drums of war nigetha mbara yo yambiririe ni Ndindi Nyoro turaikara riri turahitugagia budget ya mwaka uyu ri finance bill ri Ndindi Nyoro niwe ukoretwo kiria maundu ma finance uhoro wa wigiririku uhuthiri mwega wa mbeca uria bururi wagirire gukorwo thite na mbere uria tungika maundu maingi gukirora Kibaki ekire tondu bururi ni kuretwo na GDP na budget nene no riria biri rahitukagio ri handu hoke thiini wa bunge arugame amerute mahitia auge subject to correction of 1 2 3 the budget is either good or dead on arrival weneko abstain nake ya guthie bunge maundu mau mothe araugire why as long as ndari thibitari nari thiini wa bururi uyu budget iyo ikihitukio maundu mau mothe arerire a Kenya ona ndireciragia augite tumuhe thiku mugwanja aranire mieri igana arathire mieri iri arendaga andu mariganirwo ni giko kiu ekire budget ikihitukio nigetha agena na kamweke ga kuhudu Kenyans no ginya to put our leaders into account gwetanwo gwikwo nari wekiri atia waumirire atia no warugamirio gitarwo no ni aneanite submission ciake kuri both committee ya finance na ya budget amenya ni ekuneana submissions na amenya ni aneana ari it was his moral duty to come in the floor of the house and tell Kenyans murugamo wake wiha na rugameire ha ko abstain as a leader kurugama na the right decision ni ku fail na gutuika compromise jugi ati upinzani wina jukumu nene muno ya kurorania maroka metha-ini ni turaugite Mount Kenya ndi kugaywo na turagia na bara nene muno na rukwa kiugania kuga Mount Kenya East na andu a Mount Kenya East ni marareganire na murugamo ucio wa rukwa kugaya Mount Kenya ino no njire imwe irarehwo njatukano ya kura cia Mount Kenya tondu Mount Kenya ni nyitanite not on tribal ground but as a region to protect the regional interest riria we woka na kiama gyaku gingi wa register na andu aria warehe urenda kuungana nao ni region yegi no turigwo ni interest iriku urenda go protect kuga ni maraneirie na atongoria a Mount Kenya ta Rigathi wa Gachagua na ari angi uria uguthondeka kiama no thimwa humwe nongi ni ndireciria ucio ni uhinga na ni gacira karehetwo na gakabangwo tondu Ndindi Nyoro ndakoretwo akihura thirikari ino na maundu maria moru ireka Ndindi Nyoro kuma eherio gitini kireheririo kia bunge ndari undu moru aragia wa thirikari ino ni kibeca ni akoretwo akimahura kibeca no tuge ni aramahura no kugiriria tu nigetha ndukamurikwo muno mwena uri uri we have seen aria matuite itua ria kuga thirikari ndo ndiraruta wira mikire ya maundu na ni tuwira ni tuigua niwe muruno ria munene wake na biashara na munene wa bururi which we subject to be substantiated jugi ati until Ndindi Nyoro arugame na murugamo wa kuga what he support and what he stand for the unity of the Mount Kenya region to review to operate as a region your interest cannot be the interest of the leader mwananchi
tugoka as Linda Mwananchi na tuke as Mount Kenya region on the table defending our interest as regions in an entire country. Tuge Ruto ni arageria muno kuhuthira bia ni ageretie muno kwenderia andu aitu guoya ni ageretie muno kumagura na mbeca nyingi but for the interest of the country atongoretio ni mahotete kurugama mari kindu kimwe njuge ate kuruta sitting president in the mid term yake first term yake ya mbere it will not be easy oguo rigathi araugire oguo twagirire ithuothe tondu we ni wokira no wauga we upinzani ri turenda rucio kuigwa wikite mucemanio munene muno kuuraugire ni ukunyitana na andu acio wi ndindi nyoro ukiendia sera cia upinzani no kira akenya uria thirikari ino iramahinyiriria no tiuge wina kiama kia upinzani ucoke wira waku no guka metha-ini kurehe ngarari na mihinga ya kuria andu marorete tutigetie thikuni ni muno tuthie githurano na tutingihota kwanjia guthi tugiciaraga twa matungi andu a region manyitane region ino inyitane nega tuguka metha-ini tuhote gukorwo na a debate that will be able to unseat this government as early as 9 am on August 8. Woni waku wa mung'ethaniro haria turi ngumika very quick comment uhoro wigie Ndindi Nyoro first of all ni tondu ni ara launchire kiama giake ira na arauga niwe party leader wa kiama giake kiretwo People's Party Kenya na kiama kiu mbere nene kina uhinga mwingi muno otoria ndagitari agweta Ndindi Nyoro ri first of all riria avataranagia gukorwo bunge niguo ekire sahihi motion kana aregane nayo ndari akorwo kuo motion ya impeachment ndakoretwo ndari kuo motion cia finance bill ona aria guku guothe ona athiuruka ri riria iramata kana riria Havati akorwo kuo aikie kura yake aka abstain so niturona ati enaga trend keho turekwira na turona atiriri unless thaici aumire auge nie ni ndahitirie kwa gwikira motion ni sahi kana kuregana nayo kana ni ndahitirie kwa gwikia kura ya kuhagura deputy president either yes kana no unless atwire oguo na ahoe muhera ithuĩ tutingĩmwĩtĩkia nĩ tondũ thaa ici rĩ nĩ tũrona atĩrĩrĩ ona oka thĩinĩ wa opposition rĩ what is his stake nĩkĩ arenda kũrehe thĩinĩ wa opposition opposition yes opposition thaa ici harĩa tũrĩ nĩ tũrabatara gũkorwo na ũrũmwe because the enemy is one etagwo William Samoei Ruto na tũngĩaga gũkorwo na ũrũmwe rĩ tũhane ta Ndindi Nyoro ena kĩama gĩake Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ena kĩama gĩake ũyũ ũngĩ ena kĩama gĩake as long as goal ti ĩmwe rĩ no tũkorwo tũkĩgayũkania kura na tũkĩgayũkania arũmĩrĩri aitũ so as at now nĩ tũbatie gũkorwo na unity nene mũno na Rigathi wa Gachagua nĩ akoretwo akiuga atĩrĩrĩ we wona woka thĩinĩ wa opposition rĩ nĩ kũbatie gũkorwo na vetting process ũtwĩre atĩrĩrĩ interest yaku nĩ ĩrĩkũ interest yaku rĩ ndĩbatie gũkorwo kũgayũkania opposition kana gũka kumera atĩ tũbatie gwĩka ũũ na no hĩndĩ woka mũndũ nĩ ambaga gũikara back seat akerwo ũũ nĩguo tũkoretwo tũgĩbanga koguo input yaku rĩ tũramĩenda haha so the second thing ingiuga rĩ very quick comment nĩ kuga atĩ oho Mheshimiwa Ndindi Nyoro ena ego kana mwĩtĩo wake niki ataretikirite kuingira thini wa kiama kia DCP na ni arauga one term na ni arauga maundu mothe mari ithuĩ turauga why na kiu nikio kiama kirathamaka thini wa Mount Kenya thaa ici twarie ma so as at now Ndindi Nyoro ena ego yake arenda gu satisfy na kiama giake so anyway haria turi thaa ici ri ni tubatie gucoka ndundu tucire twirani atiriri interest yake ri ni ri ku thini wa opposition njoke njuge o thini wa opposition ri ni gukoretwo na kaundu ta yani kugayukana kidogo thini wa opposition na nturona of course ni andu aria makoretwo makiaria muno ri ni andu a Jubilee na no aitu but tukuga atiriri macembe me thĩinĩ wa gĩkabu kĩmwe rĩ kana kĩondo kĩmwe matia kũgũthana maya no maũndũ manini marĩa mangĩ solve nĩguo tũhote gũkorwo na gĩthurano kĩega na tũhote gũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano twĩ kĩndũ kĩmwe tũkuga atĩrĩrĩ nĩ tũbatie kũiga difference citũ kando tuge
o niguo tubatie gwika presidential candidate ni uyu deputy president ni uyu na tukumu support ithuothe tutibatie gukorwo kuhana ta turagutha Rigathi wa Gachagua kana tukagutha Matiang'i kana tukagutha Kalonzo kana andu aria angi as long as goal ni imwe no nie kiria ingenda kuhinyiriria muno ni ati ni kubatie gukorwo na clear interest mundu uge kiria arenda na uge haria tuthiete na interest ciake cia mwananchi wa kawaida ni iriku unless yuge hau bwana Kimani tutarahinga unless Ndindi Nyoro I explainire Kenyans maundu mau ekite akaria muno guku ja no haria harabatara gutuo matua akakumira unless ere Kenyans gitumi kiiganu kiria gitumite age gukorwo akirise at the right time rise in the occasion ithui turamuona hana an extension of the wheelbarrow party sure ginya arugame mwe na maguru make auge ndekire oni undu wau ndajeterege oni undu wau njitikiria tujire muikari wa Naikuru ni kumucokeria ngatho Nakuru county na more importantly Nakuru town east ni kwiyumiria na njira nene gukaribisha mugathe Rigathi wa Gachagua na tuhoe muhera andu a Nakuru west aria masupportaga Rigathi wa Gachagua tumere ni sorry muno ni undu wa mundu ria mwacagurire uragiririe mutongoria wanyu wa bururi wa Kenya oke amwaririe na ndimwire ati ihinda ritari kuraya ni tuguthondeka mucemanio nigetha oke akinyie ndumiriri yake kuri inyui. Asante sana ugo horo wakiri na nie no guthii na mbere na kuria aikari kuria gwitu Gikuyu tuthii na mbere na kuiga thayo tuthii na mbere na gusupport Rigathi wa Gachagua tuthii na mbere na gusupport opposition na kiama kia DCP ni tondu hau ni ho turi tha ici na tuthii na mbere na gucira uhoro wi issues iria turenda cikorwo thini wa manifesto ya kuria thini wa opposition ni kuga tuthii na mbere na gucira maundu maria megututwara na mbere na nie no kumera Rigathi wa Gachagua ni guka Gikuyu ringi oke tucire na tukorwa mucemanio mwega. Asante sana. Thank you muno ndakena muno ndu wanyu guka na korwo tuma na mahinda maingi ni tungiathia tondu turi Agikuyu na Gikuyu ni urathoni kwiragwo gaturume kerutaga kurugira na nyina riu mheshimiwa ni hindi arambiriria kiama ni undu wa thabari ya ruciu hi ni amenye Mount Kenya kwina nyarari imwe etagwo DCP humbitwo riri mwega ni Rigathi wa Gachagua na riu ndungihurana na nyarari iyo ni eterere ihinda riake na ndakahane hitie ria yumaga mundu thutha yetereire guoko kugwe yone gya kuria. Thank you muno. Asanteni sana ni undu wa guka. Mwirori hau no tugutire na ndereti itu na mundu gutwo Ndagitari Julius Kariuki kuma kuria Nakuru Town East county ya Naikuru odu mwe na wakiri wa Shanga kirago kuma Kikuyu county ya Kiambu. Tukuigwa rugambi rwa rucine tugicokereria twaririria maundu megie githomo tugathie kuraya.